ati mundu rio guthurwo akorwo ni mundu we igweta riega kuria ikaraga ti mundu andu monaga magakira makahehanirira nuona ucio jigwa atari oragire ngania riu no wage ucuke tari wandu ingi matinda methete maundu ta mahoya magacia mahoya muno Ngai ni ukorwo nao no riu tutirari uhoro wa mahoya twari uhoro wa riri wambe odiru no cuke icio ciaragio wambe odiru nacio ucinine tondu angikorwo ni kwenda guikara na Ngai muthenya na hema-ini ciake utuko mukorwo nake ndona rimwe ni uguthi gukoma wiciritie ni Ngai mwe nake ugaitwo ukaigwa we munyite ngingo kana ukaigwa ukomeirwo ni kimundu kiritu riu ni kuga ati ona akoreira we na Ngai nduri nake tondu Ngai wagirwo ni gukorwo nake hema-ini muthenya no tuko gikoma akorwo kuo riu uyu waku thamaga utuku uri kweri muri onake utuko kauga mbu ukorio niki neke mundu ndona riu no nginya umenye guikarania na Ngai koguo ndu wa mbere ni wa onini ocuke wothe ogwo andu matinda makiuga ne monaga ta wina kairitu kangi handu hangi uhoro ucio unine ucio andu maugaga ati ni maraigua ta urahikite hangi no urahika hangi ndicio mundu enda kunina icio ni ucuke ogwo andu matinda makiuga ni tonyua bangi agaki kauga macio maitho ni mona ugerio menye maitho macio maku matune agio niki na maumiraga na mbere niki we mundu enda kurorwo kanino ucuke ugetheria ona Jesu rende oririe andu maugaga nie ndiu ndikoni no cuke to Jesu ni enda kumenya andu amekwa ukomra njukira undu makaga kumenya ndi muhonokia akiuria arutu ake andu ri maugaga nie ndiu na wereke ngwire wakorwo ni urenda Ngai mbere ya ugete ati urathi kwihinga thiku vote wambe onine ocuke wothe na story icio ciaku ciheanagwo ciaku na kairitu ka wira story icio ciheanagwo ciaku na mbeca cia hana story icio maugaga ni unyuaga utuko na muthenya ukanyua cai riu ucio witagwo ucuke ucuke niki ucukagirwo tariu no uge muhonoku no kauga we na Ngai no mekere yaku ya ngwe karega tariu ndakora andu ani kuira maraina no ni kuona uria bekirite nguo matirenda itheru kuri nguo ngikira warora mundu na thutha ndari kindu na agakwira iguru ria muthi dina Ngai ukamenya ndari tondu nguo no citume ugie no cuke mihumbire mirire yaku no itume ugie no cuke niki uria nda yaku ni honoku ndugagikorwo wahonokire na guku iguru nayo ndekirega ndegatigirwo shaitani na momero na guku gigwatigirwo Jesu ndungihota kugaya ndungihota gwathikira athanieri undu wa keri uria wekaga uria kwagiriire koguo no nginya urore wone ati kwagiriire gwikagwo atia guteithia mundu uria muriganitie andu aria mena thina ugathie kunyitanira nao we mundu uyu guikarania na andu aria mariganitie uguo niguo gwikaga uria kwagiriire no ndungikorwo menanite na andu aria othe muriganitie nao ugacoka ukagwa bebe na Jehova ni kuhenekete haya undu uria ukauga atiriri o uria waragia atari no hinga ngoro-ini yake githongo kiugaga atiriri uria waragia the truth in his heart thiko icio no mundu agikwira ni tukwendete muno ndungihota gwitikia tondu mundu ni agukwira uguo ugicoka kwera ka gutigana na kiu kimundu na no riria uma kwenda kingwire tahari andu twaikarire rimwe tere tukiuga mundu ng'ania ndakoragwo na mithiire mega ucio ni ona ndingimugeithia mwathani agocwo nake Ngai akimurehe akiingira nyumba riu twamugeithirie ithuothe mwathani agocwo tukimuhimbiria na agicoka akiuga mwana ihenya agitutiga nderire andu riu no tuturirie mau tondu tutirahota kwaria ma iria i ngoro itu speaking the truth in your heart ni wako ndwendete mundu kamwira na kaini ndigwa agikwenda nigetha nake akwira niki mukaria no tikugeithia mundu agicoka guthii ukauga eo nie nyona ngome le mundu enda kwaria the truth in his heart ndukera mundu ni mwendete na ndumwendete ndukera mundu ni ukumuteithia agicoka guthii ndukumuteithia ndukoe namba ya mundu ukorie mundu namba yaku ni ri kutondu twakionana tondu niguo riu andu mareka thiko ici mwaheana namba ukiuga ni umuhurire ugakora mitharirie tene uhoro ucio arikia tondu ndekwaragia ma iria i ngoro-ini yake na ucio niguo witagwo uhinga ta ithuĩ andu a Africa kiria gitugiaga ni giki uhinga
no ngirora Bible-ini kuria twandikirwo andu aria matari Ayahudi munine uhinga ngoro. Uhinga ni gwitua, ugetua twi hamwe na tutire hamwe, ugetua ni unyendete na ndunyendete, ukanjira uria ndi mundu mwega ngiehera ukauga uria ukwenda. Haya tuthie na mbere muhari wa gatatu. Ndiraria na ihenya no mundu mugi ndari mihere yohoro na ni uraigua uria Ngai arakwariria. Tariu ni uremenya ukamenya hari mundu njirie ni mwega na ndacoka ndaria uru wake. Kanwa gake gaticambanagia verse 3. Kiria gituninite andu aingi matakoragwo na Ngai hwaini. Ona wera Ngai ndathie toro mwathani ndahoya unyumirire ukaumirirwo ni shaitani. No ene ki tondu nawe nduri watiga gucambania. Ni wendete kuona kasoro cia andu na guciaria. Uri kuona kasoro ya mundu waragia tari news. Ni gucambania. Okay, tene kwari kwegega tondu ni atumia twatire tukira. Wadada tigai gucoka gucambania. Atumia honokai wega. Leo tutingira atumia. Gicambanio na ni kuri andu mena occupation itagwo gucambania. Occupation yake ni the latest scandal na scandal ni gucambania. Leo wiregitari kwaria ndeto cia mundu na ndungienda kinyirwo nicio. Ona mundu agicambania ndu yugaga na ndeto icio no citwo ithuĩ twi ha icio ti ndeto cia gugitinda mukiu. Ugecia ni ugima muno urario na ni gucambania. Aiko ti gucambania ri ndureke cikinye tuthondeke mundu. Gucambania ni mutumia kwaria ndeto cia muthuri wake na akauga na mutigakereke akaigua wendaga mumenye ukienda mamenye meke atia reke mamenyerwo athondekwo tene na mutego wa gucambania kai ni andu anini muno tanyitaga na nikio urona Ngai ena andu anini ndari na andu aingi tondu mandiko maugite handu hangi thiini wa Proverbs ati ndeto cia gucambania cikoragwo cihana ta gitoero cingiraga kuria kuriku thiini wa nda. Gacamba ukigwa kaundu wa gucambanio ona gatheti ile ciandikaga gossip column andu mambaa guthie hau matai manathoma news kauga halalala tokaone hari pastor anyitwo tokaone ciesha mai cithia kuria ndaini kuriku biu na ndekaga murata we uru. Iyo ni verse 3 irauga guo ati angikorwo wina murata umwike uru Ngai ni ekwaga guka gwaku hwaini ni ukumwaga. Mundu ni endaga kurora arata ni andu aria mwana teithania. Murata ni mundu wana kwaririria handu, murata ni mundu wana kuhatura handu. Mundu ucio rira wamwika uru no wone ta atari undu no kuria matuini ri utaragwo ni undu munene muno nginya ukerwo ndekaga murata we uru. Tariu no uge ucio ni murata ni wendekire nie ndiri na problem na Ngai ni we na problem nake gutithiaga uguo. Ngai ni aroraga mundu uria mwendana na ni akendaga muno uria andu mendanite. Riu riria uria wa mwika wa muthiira wa murira nguru na guku thi wa muthiira wa muninira maundu make ndungicoka kuga bena Ngai. Na riu haha nikio mundu ni endaga kumenyerera murata wake marekana atia na gukombanira mbeca. Tariu agikorwo no waregire kuriha mbeca cia murata guo riu ona wahoya atia Ngai mwagitiganire riu rionago mathina ukoria kai maingihite kai shaitani wa thiko ici agire na hinya atia na shaitani we na hinya ni we wahingicanirie maundu marata kana agithie kana agathie akimenagiriria aria aturanagia nao. Ongekorwo ni umenagiriria andu aria muturanagia nao wathi ukarohe ithe wa maina akiri oho tigaro nao cio riu ndui cio hanire shaitani we wakoma no nginya witwo na ona wakoma ugokira we na githina kingi muno kauga ni ndinamenya ni ata kurekikire ni utuko ndicokete kugia na thayu. Ngai angiakorwo atari gitanda-ini giaku utuko ndungigia na thayu tondu utuko niguo turabatara Ngai ona kuri muthenya tondu tukomete tutireigua ona kindu kingi gutamba ndungiigua hindi yo ni ukubatara Ngai gukira muthenya riria ureona na riu Ngai ri kaya tagithamirio tuko nake shaitani agiuka mandiko mekuga niki gitumaga kana gathia akimenagiriria aria aturanagia nao na ikio muona maundu mothe maria twikaga ma kumenereria andu aria tutuire nao nigetha andu matwende ni maundu matagiriire na tondu ndeka ciakwa no cirathira ri ni kwenda kirikaniro giki uthie withomere wone mundu nigetha ature na Ngai ri tara muhari wa kana maitho make matiendaga kuona aria maremeire Ngai.
mabica maya andũ monaga moru rĩ nĩ matũmaga Ngai athame to Ngai ndenda wone na mabica macio rĩu nĩmo matũmaga kĩroko ũgĩũkĩra ũgakora ũtũmĩirwo roro ũrĩa kũrekagwo hwaĩ irabu-inĩ na we ndũrĩ mũndũ wa kĩrabu ũkamambĩrĩria kweri nĩ gwathũkire haiya rore ĩngĩ na maandĩko marauga maitho make matiendaga kuona arĩa maremeire Ngai. Matiri ũnjĩrage ndagĩka ciakwa cigĩthira niĩ no njarie haha mathaa merĩ wega. Maitho make matienda kuona arĩa maremeire Ngai no nĩ atĩte arĩa mathĩkagĩra Mwathani. Koguo angĩkorwo mũndũ wothe wathĩkagĩra Mwathani ũkoragwo mũtĩĩte kwaga mũndũ ũcio nĩ ndĩmũtĩĩte mũno tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Wĩrute kwaga kwenda andũ arĩa oru kũganaga andũ arĩa oru ũkauga na mũndũ ũcio aragũthire mũndũ karate ĩmwe tu arakua rĩu mũndũ ũcio ti mwega rĩu acio nĩo ũragana. Ndakwĩra mĩkora ĩyo ĩiyĩte bengi ona thigari ciratigirwo rĩu nĩ acio ũragana atĩ ũragana mũndũ ũrĩa wateire mũtumia atĩ ũragana mũndũ waganire waire mbeca na rĩu ena mbeca nyingĩ mũciĩ ũgaukaga rĩu ũyũ ũndũ ũyũ akoragwo thirikari-inĩ rĩu na maũndũ ma ũrona katarĩ aire niĩ ona niĩ njugaga mwana wakwa ngĩthi we maandĩko marauga maitho make matiendaga kuona arĩa maremeire Ngai na acio maremeire Ngai magatonga na Ngai ndabangĩte matonge matu-inĩ matigathiĩ na ndagaga kũhingia ũndũ ũrĩa eranĩire na mwĩhĩtwa. Rĩu kĩrĩa gĩthũkĩtie thikũ ici mũndũ arathi kĩgongona-inĩ akerĩra mũtumia maũndũ maingĩ na akamwĩra indo ciakwa ciothe nĩ ciaku makinya mũciĩ ũgakora ndiuma ma rĩu agacoka ũkona Ngai ndarĩ kuo nĩkĩo Ngai athamĩte. Mũndũ akeranĩra kĩndũ kanitha-inĩ ndangĩrehe mũndũ akerĩra ũrĩa ũngĩ kĩndũ ndangĩmũne. Maandĩko marauga atĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarana na Ngai wĩikare kĩrĩma-inĩ gĩake wĩikare hema-inĩ yake ũkahingagia ũndũ ũrĩa wauga ũtige maheni. Kwanja mbeca nĩcio cirehete thĩna mũndũ egũkwĩra wega mbeca icio ciauma icio ndĩraheo rũni nĩ ngũkũnengera mirioni ĩmwe ũgakĩrara wega ona nĩ ũkamenya nĩ aneirwo mwacemania thutha wa mĩaka ĩrĩ nĩguo ũkamũria mbeca ũrĩ waneo akwĩra irĩkũ ũgakĩmwĩra mbeca iria wanjĩrĩire agakwĩra rĩu ũhoro ũcio nĩ wathirire nĩ tũgũtanya ingĩ ciũke rĩu rĩ wĩ hau hina nĩ wehĩtĩire mũndũ ũndũ na ndwahingirie kamwana karatinda gakĩhĩtĩra irĩtu gakamera niĩ reke ngwĩre niĩ nĩwe ngũhikia nginya kairĩtu gakabangũra mĩbango yothe ya kĩongo na ya hakiri na ya ngoro gacoka akerwo rĩu niĩ nĩ ndĩrathire maugaga atĩa ndĩramũbire on kairĩtu gaka karahĩtĩirio gagatũra karumanaga kaigua menaga mena kanini makao na megũtigana no ũkoroga nginya mũtigana na nĩwe wahĩtirie nĩ kwĩhĩtĩra mũndũ na ndwekire ũngĩra mũndũ nĩ ũgwĩka ũndũ na kũngĩthũka ĩka haya mwari wa gatano ngĩrĩkĩrĩria ũkauga atĩrĩrĩ ndakombanagĩra mbeca ciake nĩguo one umithio. Mũndũ wothe wĩtigĩrĩte Ngai na ũkwenda gũtũũra na Ngai maandĩko maugĩte maita matano Bible-inĩ ũtuĩke mũndũ wa gũkombanĩra. Angĩkorwo ũrandora na gũtirĩ mũndũ wĩ thirĩ waku we wĩna question. Mũndũ wa Ngai nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena tũmũndũ akombeire na nĩoĩ tũtingĩmũrĩha tũu tũkoragwo twana insurance ya kĩroho no ti ũgũkombera mũndũ ũkũrĩha ũmwĩrage na ũkũnjokeria cina ciringi igana nĩ ũkombere mũndũ na nĩ ũramenya gũgũcokeria na ndũkanere mũndũ ũraremwo nĩ gũgũcokeria na ndakũhe icio. Mũndũ aheanaga mbeca cia gũkombanĩra mũndũ eraga mũndũ o rĩrĩa ũkona nĩ ũkane no nĩ ũramenya ndakona. Rĩu ũguo nĩguo gũikara na Ngai nginya ũkĩra Ngai nĩ ndĩrenda Mwathani kwambĩrĩria biacara ĩho ũkona nĩ ikara gĩtĩ gĩkĩ mwarie tondũ nawe ũrebehave take tondũ atũkombeire ithuothe na ndatwĩtagia na atwĩtia tũtikoragwo kĩndũ na ndangĩtĩkĩra kũhakwo nĩguo arute ũira wa kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtarĩ mahĩtia. Rĩu kwoguo mũndũ wothe wamũkagĩra ihaki na mũndũ wothe ũheanaga ĩyo nĩyo ĩtũmĩte rĩu ngoma ciũke gwaku Ngai agathama. Mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ ta macio rĩ egũtũũra agacĩire nginya tene nĩguo chapter ĩyo yarĩka. Chapter 15 ya Thaburi nĩyo ĩtwĩraga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha Ngai akorwo harĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ mũndũ ũrĩa wothe wathikĩrĩria na igua kiugo nĩ gĩake ũmũthĩ na nĩwe kĩahutia mũgarũre Mwathani
ndakarehe itumi nyingi agaruruke to kiugo giaku ti kiritu watuhete kiugo tungihota gwika. Nĩndahoya ririkane andũ arĩa othe mathikĩrĩria Mwathani, ririkana mũndũ wothe uma na thĩna, kiugo gĩkĩ nĩ kĩmũhonie. Mũndũ wothe uma na maritũ nĩ mahũthe, na nĩndahoera timu ĩno Mwathani ĩgĩe na hinya na roho wa kũhota gũkũinĩra na gũkũgoca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya, amen. Ũcio nĩguo ũhoro ciugo cia hinya. O mũndũ nĩ aiguĩra na matũ make, na message nĩ ciaingĩha mũno cia andũ ũrĩa maigua ciugo cia Dr. Bishop Harrison Ng'ang'a, Archbishop Harrison Ng'ang'a. Thank you mũno mũndũ ũranjĩra geithia Archbishop mũno, na mũthuri ũcio tũmwendete nĩ kwaragia ageithĩka etagwo Bishop Pipi Kure. Nĩ wega ndagĩka. Hena mũndũ ũngĩ wa kũgeithia etagwo MCA Karai wa kũrĩa gũgwĩtwo Kikuyu. Aranjĩra geithie Archbishop. Ndageithĩka mũno. Nĩ cia hinya. Marima manjege kũrĩa Mũnunga aranjĩra woi tũrehagĩrei mũthuri ũcio maita maingĩ. Haya, nĩtwaigua. Eunice Mata ũrĩa arutaga kũrĩa government ya Kiambu, asante sana. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Karo na akĩrutaga kũrĩa State House, aranjĩra ndungata ĩyo nĩ andathima mũno. Thank you Karo, no gĩthiria wa njohi kũu State House, na mũgakĩnjĩra ndungata ĩyo nĩ amũrathima na njĩra nene mũno, asante sana. Ngura wa Thĩka, thank you very much. Na hana mũndũ ũranjĩra Martin wa Janet, nĩma ciugo cia hinya tũtangĩhota gũtarĩria iria twaheo nĩ ndungata ĩyo, asante sana. Kahuro nĩ wageithio nĩ Kahuro, tũgeithirie baba witũ gwĩtwo Kahuro Mũgoiri, aranjĩra etagwo Kahuro wa CFF. Thank you. Ashirikanie mũno arĩa me mĩtambo-inĩ, please kũrĩa kwa Dr. Bishop JJ, asante sana. Mwaura wa Manchester, thank you very much. Bishop Pressure wakĩnjĩra Martin nĩkĩo tũgũtũra kĩgoco nĩ gũtũrehagĩra ndungata ta icio cia bata mũno. Thank you. Kũrĩa Nderi kũmitamboni sana, na nĩtwendete ndungata ĩyo kwaria ma nĩ ndungata ya hinya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, yaragia tekũhithĩrĩra, asante sana. Mwini twendete Tony MC, asante sana. Pastor Joyce Fudi wakĩnjĩra ndungata ĩyo ya Ngai niĩ hakwa nĩ ndathimaga na nĩ baba wakwa, asante sana. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra haha geithia ndungata ĩyo ma na nĩtũmĩendete mũno, Pastor Haroni wa kanitha wa IPCA, asante sana. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra Kenywa wa Iratũ, thank you. CEO wa Maono wakĩnjĩra haha hurũkĩte no kũrathimwo ndĩrarathimwo nĩ ndungata ĩyo, asante sana. Message ingĩ hamwe baba witũ na twakena twanyiha mũno na andũ maiga ũkage kaingĩ mwaka ũyũ kiugo thire tũtigĩtie mĩeri 3 no tũ request wone kaingĩ nĩgetha ũtarĩria andũ bũrũri witũ wa Kenya. No abatara andũ ta inyuĩ itũgĩciraria ma asante. No wega na ndakena. Thank you. Asante sana. Rĩu tũgĩcokereria ndĩna mbia ndĩna ciringi 10 kĩrĩa gwĩka ũgũtũma paybill number kwĩ 166877 877 nigetha nyumagarie Bishop wa haja nyuto mai tekogwe tekira rugambi ruru rwa rwimbo rwa kigongona njarĩrĩria mĩario yothe yario hihi Imwe ndukireke kigongona gĩkwarĩrĩrie tekira rugambi ruru rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku kuhinya ũguo gũkwĩra na ũguo director ũgũtarĩria rwimbo rwĩtagwo kigongona njarĩrĩria reke rũkorwo rugambi rwaku arataku maigue ciugo njega ta icio rũkĩina thimũ-inĩ yaku. We mwega nĩ ndakũgeithia niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Rwĩmbo rũrũ kigongona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kigongona njarĩrĩria. Ta hihinya thimũ yaku *811*335# ati ũgwĩka atĩa ũkũhihinya thimũ yaku *811*335#. Rwĩmbo kigongona njarĩrĩria rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumĩte thĩinĩ wa Bibilia atĩ kigongona njarĩrĩria. Asante sana Ngai rokurathima na gwĩka maũndũ mega inyuothe mwathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai Keba wa Kinyozi kuma kũrĩa Murera na Ifasha
ugakiuga kiugo ni gia kurathima muno thank you kama wachapo kuma kure murera darasha asante sana bishop ni aria ciugo cia hinya muno dhahabu mundu gwitwo ngura wa thika asante sana geithia bishop thank you very much inyuothe mundu gwitwo Grace kuma kure na Kuru County urakiuga turugamirire guku na kigoco ni kiega muno asante sana hi Martin kigoco kirotura Kameme TV muthigi wa ruriri thank you very much hena mundu graje zalitago Andrew Gathaiya kuma Kware county asante sana ugakiuga kigoco giku muno na nitukwendete na muthina mbere na maundu mega uguo maguturehera ndungata ya Ngai Sami mwendia wa ngari thank you kuria Kiambu Road ni njugire ugeithirie Tony asante sana nyina witu gwitwo nyina wa Jehia kuma kuria Kasarani wakiuga geithiria andu othe Kasarani na kiugo ni kiandathima muno asante nyina wa Jehia gero kurathima na wike maundu mega Martin geithia ndungateo ni ndakamunda kwa muno asante sana hena mundu greiga Apostle Breakthrough ugakiuga Archbishop ni andathima na njira nene muno Pastor Teresa thuo kuma Duberi ugakiuga Duberi Kiambu inyothe mwe mitambo ini asante sana mundu gwitwo Pastor Mwangi kana Pastor Mwangi wa kanitha wa YPCA Kiambu Township ugakiuga tuko mitamboni sana na tumebarikiwa sana Shiro Bonyesha thank you very much uko ndani sana na nwarathimo ni kiugo kiu kia Archbishop Harrison Ng'ang'a Ibu kana Ibrahim wa Archbishop Ezra kuma kure Kihio Mwiri asante sana na ukigeithirie mutumia waku gwitwo Rusi nje mwe onake hau uguo Kiambu asante sana Shiro Bonyesha igatuinire mutongori magana iguru ucio ni Shiro wahoya Shiro Bonyesha umenye Shiro Bonyesha aikahoya rwimbo ni ikaraga Shiro kweli doctor ni ahujia kweli Ngai ni ikoroka aikoni Shiro igatuire mutongori magana iguru kwanja life Shiro Bonyesha twatara we okay sawa tikire thina ucio ni maketa wa guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri thank you please udi tuko mitamboni sana thank you na request ni nene muno ya Dr. Bishop JJ akorwa agiuka kaeni hapo onake turamuhaririria na njira nene nake okay thank you very much gwiraga one mucie wa ndungata cia Ngai ciukaga haha igatwe ciugo cia Ngai uguo gwiraga ndungatiria ndehaga haha ndehaga ndungata ciothe ciaragio uhoro wa Ngai tondu kigongona giki gitikona ukabiro na hanini na nikionaga haha ainyama ina hane ya Korino na marahura gitatia Korino ni andu ahunjira me ugakuhunjia haha nao ni andu na Korino matukanite tondu kigongona giki ni kia mundu wothe waragio horo wa Ngai na tutikona ukabiro na hanini haha kana udini acha ithio tukorwo twi clean na nikionaga ndutaga muhunjia mwena uyu kauta mwena uyu ungi othe kamare haha nigetha ngumo ya Jesu etabe bururi wothe mugima Mwangi rurime kana director wa MSSK wakeja tukotuni sana thank you very much inyothe Ngai aro murathima na mwike maundu mego na makirathimo ona kure mwena wa Facebook ona kunejo imwe mitambo-ine muno kure Kariuki South ona kurira kimuona ona muthuri mwana wa kwetagwo Solai Mathenge wa Solai Paint asante sana niguo korwo mitambo-ine thank you very much nigukuonete na ngeithirio mutumia mwana wako gwenda ndatuma nyina wa Jehia ugeithirie Muthokijo mutumia mwene Muthokijo na kene shabiki muno ya Kigoco asante sana kuria Murang'a County hena murata wako muheshimwa werete Kigoco muno wetagwo Betty Maina ucio niwe mautetaira munene muno wa Murang'a yothe gwikirira andu mai mautaira bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta kama tuma kamera thi Murang'a mwikirire andu mai kundu guothe na wira ni murutete mwega muno Betty Ngai arokurathima na wike maundu mega riu ciringi 10,000 ndikire nacio haha ndutume ciringi igana rimwe kwi paybill number ya 166877 account ni mwandike Kameme yes account ni mwandike Kameme wandika Kameme ni ukwenda gutumira ciringi cigana ciringi 10,000 ciringi igana rimwe utume kwi paybill number yo thank you Purity wa
Hungura Show, asante sana gukorwo mitambo-ini. Becky kuma kuria Kagema, asante sana. Mundu gwitwo Pastor Joyce Keno wakijira kanitha wa CFF, inyuothe mwe mitambo-ini, thank you. Wakijira ngeithie mutungatiri kuria Thika, show ekuo muno muno, asante sana. Kairo kurathima wakijira Kandara, show iko moto sana sana. Hena mundu ngrajira haha uguo kameme nikio tutakaima ni mwago oro muthenya ndungata njeru no horo mweru ngwira guku no guku na mwago uyu aya ngi othe ri tuganike ni ndikwaria icio asante sana, thank you nyuothe mwe mitambo-ini. Ndona kigoco umuthi ni kinene muno. Umuthi ndira twambararie Ngai tumukumie tumunengere irio ciake, na ni njui wewe hau uguo ni ukuigwa wi murathime, na oho hare uguo ri no turio ya thimo cia macambiki hare mwico-ini uguo mwikare mwiharereirie hare mwico-ini turina muno tukirikiririe nigetha tumagare uguo kigoco kirikoro kikie macambiki na kuu mwico-ini tukageria gwika atia. Ndrenda nyambe ngwire atiriri ciringi igana rimwe ndi nacio, ciringi 10,000 ndi nacio 166877 166877 utume ciringi igana rimwe nguikirie 10,000 na gikorwo hena muhotani wira-ini ni wega kumenya Tresia Wangeci